One nä twacokereria na no tå gä thiä te na mbere na rä u he ciå icio igä rä ndakorwo ndathoma hau ciå rä tio nä andå acio erä cia kå ria atä hihi ona å rugarä wa gä ciaca nä å gåagå ä te kuma Jumaine rä rä a må tongoria wa kerä wa bå rå ri Daniel Arap Moi ahurå kire kana tiguo Wainaina? Ciaca cio nä igwä te no rä u ngoro kä uria kä u å renda kå ria atä å rä a gå gå thio na mbere kana kå rä å ndå må tongoria wa bå rå ri angä ka nä guo tå thiä na mbere rä u niä kä u ndigå cokia tondå niä ndä må ndå wa kanå na rä u må bango no wä må Kenya ndä må Kenya na no nyende kuona ona niä bå rå ri å yå å gä tongorio wega tondå na ithuä å ngä rega gå tongorio wega no gä e na process ya handing over kå rä andå arä angä nao makahotana gä thurano gä akwo gä a 202 å cio nä guo ndå å rä a å ngä njä kä ra kä ha må no no å ndå å mwe wa bata må no kå ngä hotekeka nä å horo å rä a tå gå koretwo twaria å horo wa grip å horo wa må ndå kå gä a na mä ario kwaranagä ria na andå na kå gä aga na reconciliation na tondå Moi å ngä ahä tirie tondå ndanona andå mahä tä tie ona andå arä a twakoragwo nao ciaca-inä å rä a twandiraga na Moi å rä a ndiraga na andå acio ona kå marekera tiga rä u å guo koigie na problem na kå rekera andå nä akinyaga handå makamenana na må ndå biå na agacoka agagå cokia rä ngä na akaiga ona nä å rekire wega nä gå ka ona ngå kå yora nä cokaga må ciä koguo horo wa reconciliation na kå iguithania na andå arä a må rahätania gä ciaca rä nä wa bata må no må ndå å rä a å ratongoria å ikaraga akä rä kanagä ra na andå tondå naguo gå tirä må ndå tonete ona wa Moi wa mä aka 24 nä wathirire koguo nä wega å gaikaraga handå å kagä a na må rigo må nene wa kå ria andå aingä makå rekere rä å gathiä å kerekanagä ra na andå arä a må rathiä må kä hä tanagia o å gä thiaga na å rä a raiguire må nene wa bå rå ri akiuga andå nä mamå henagia rä handå ha å kinya handå henagio rä å korwo na andå aku wehere tarä ngoro nä gå ta kå rä a kä eni to makorwo ndiri na kanini kana å ndiri na må ndå ta ndiri kå rä a kwa tondå ona kwä na andå aingä må no marenda iticio ciao koguo namwe mena information njega angä mena information tarä njega na ateti aingä nä marä propaganda rä u rä mwe atongoria makinyagä rwo nä maå ndå ma propaganda na no ũhote kå differentiate na no gä na arata sincere ona matarenda ũndũ ona matirenda ona gä tä ona kä mwe na makå heage ndeto iria ciä kä te atä a ndeto iria ciagä rä ire koguo tå gä thiä na mbere na maå ndå marä a tå renda gwä ka ona no wega kå differentiate rä rä a ciũria-inä icirorio tondå wahota kå ria må ndå å rä a tå rendwo tå thiä na mbere na å ribae Moi na å rie Koigi anja ä rä a å kuona nä different na niä å ngä riba å ndå wa gå thiä na mbere na ndå gwete Kanu na ndå gwete Gideon Moi na ndå gwete andå arä a Kanu niä njå ona itacoketie kä rä a tå hä tanirie kä å ria kä å rä ngä kå ria rä u kä rä a gä kä rä hakuhä må no nawe gå tirä gä kuo ta kä a må themba å yå kä agaga maå ndå marä a maumanaga nakä o njiguana gä thå ngå cigä two consequences kana maumä rä ra makä o hihi nä kahinda kegaga njogoo ya Kanu gå kå ga rä ngä thutha wa gä kuo kä a å ndå å mwe twagä rirwo nä gwä ka ithuä tå rä andå a Kanu nä gå tigä rä ra tå tinathikwo twä kä ama tå thikanä rio na Moi ithuä itå nä ta kå handwo twahandwo rä ngä koguo ithuä twagä rä irwo nä gå kä ra kuma rä u andå a tå tika ona andå aingä no mende gå tuona maithori-inä nä guo tondå teti nä guo nä wendete å guo må no nä guo inyuä må korwo mwä maithori-inä nao nä kwä banga marebanga rä u ithuä kwaca tå renda kuga atä rä rä må ndå ithuä nä twetä kä rire kuma må thenya å rä a twerirwo må thuri å må rata witå baba witå må nene witå wa kä ama wa tene atä nä akuä te ithuä nä twetä kä rire å guo tå rä andå a Kanu koguo rä u ithuä maå ndå marä a tå reka rä u going forward nä kä o wä ra å tigä irwo wa gå thika Moi-inä thirikari na andå a jeshi na andå arä angä ithuä twä må bango-inä wa å rä a kä ama gitå gä gakorwo kä riå kä te rä u Moi akuä te kanini ndarå ga Koigi deliberately tondå he kä å ria gä akä na nowe å ngä cokia eika kä u kä å ria kä u kä a å teti nä å horahorerete na ndå ria kä å ria kä u ngå rie we na Ndindi tondå inyuä nä inyuä må kä rä mä rå gamo-inä ä rä a ä rahå ranaga må no na ndona nginya na mä cemanio ä rabangä two nä ä rambire gå kanjwo gå tä rio nä getha andå mambe macakae nä å ndå wa gä kuo kä a Moi ndiå kana gaka nä kanya kega ga kå horeria å teti wa bå rå ri nä getha maå ndå magä thiä na mbere for sure uteti nä horerete na tå gagäkena tondå nginya ona arä a mabangä te må cemanio wa Naikuru wa BBI å rä a maugaga nä må cemanio wa BBI ona gå tuä ka wakä onekaga rä må cemanio wa gä å teti nä marå gamirie makiuga atä nginya twambe tweterere tå rä kie morning period nä wega tondå kå rä maå ndå maingä må no makumä ra harä ndeto-inä ici
na nĩ ũkuona twĩna mũcemanio ta rĩu ithuĩ kĩama twĩna mũcemanio Friday Friday ĩno ĩroka kĩama kĩa Jubilee na ndĩna mũcemanio-inĩ ũcio na mĩcemanio ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩbuata nĩ tũkuona mogarũrũku maingĩ mũno na ũrĩa Jubilee ĩrathiaga na mbere ũngĩrora kanu yarĩ kana higo kanu yarĩ kanu rĩ na ũtuĩka nginya ona rĩu ĩkĩrĩo kĩama rĩ ajumbe a kanu hingo ciothe mangĩathire handũ mũndũ nĩ amenyaga mũndũ nĩ wa kanu tondũ nginya ona gwĩkĩra ekagĩra nguo cia kanu kuonania loyalty na angĩarũgamire handũ kana kĩama kiuge ũũ mabuataga tũtheleta. Ndona mheshimiwa Jane Kĩharauga atĩ atongoria kanu hĩndĩ ĩyo marĩ na baji ciakoragwo na mũtwe wa Moi nyingĩ o ta thuti iria marĩ nacio. Exactly. Na harĩ tũmaũndũ tũingĩ twetha tũngĩthoma tondũ rĩrĩa wathondeka wauga atĩ ũrĩ wa kĩama fulani na wanengerwo certificate waingĩra bunge kana waingĩra kũrĩa kũngĩ na certificate ya kĩama kĩu ũbataire gũkorwo ũkĩbuata maũndũ ma kĩama kĩu na ũrĩa tuonete kĩama gitũ kĩa Jubilee kũrĩa andũ twathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na mũndũ ũcio arĩ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ ahingũra kanua ndaragia ndeto ikuhanĩrĩirie na kĩama na ndĩna marĩ kuma haha gũthiĩ na mbere andũ nĩ makwambĩrĩria kuona angĩkorwo rĩkĩ wa kĩama kĩa Jubilee fuata mũtaratara wa kĩama kĩa Jubilee tondũ gũtirĩ gũkorwo ĩna uniform itũ ya Harambee Stars ucoke atĩ rũciũ nĩ ũrathiĩ gũthakĩra Uganda Cranes cenjia uniform thiĩ ũgathakĩre nayo ya ũkũrenda gũthakĩra Uganda Cranes nĩguo gwĩka koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ in short arĩa mararĩ na mĩrũgamo tofauti tũrĩ kĩama kĩa Jubilee kuma haha gũthiĩ na mbere maũndũ nĩ magũkorwo magĩcenjia. Secondly harĩ maũndũ tugire twathomire maingĩ mũno ma mũgathe wa kerĩ President Moi na wa mbere ndĩndĩ nĩ augire nĩ wĩnyihia na nĩguo watũmire we mwenyewe nginya agatuĩka atĩ nĩ akũingĩra gĩtĩ a succeed Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia ona harĩ kabica karĩa goka kaingĩ mũno gake akĩhehererwo nĩ president wa mbere kabica ũkona mũthuri ũcio nĩ anyihĩtie ndĩndĩ nĩ augire nginya ona hũrwo haro hũrwo na akĩnyihia finally akĩascend president wa gatatũ nake mũgathe Mwai wa Kibaki o kwĩnyihia kũu gwake no kũu gwatũmire atuĩke president wa gatatũ. President ũrĩa twĩ nake Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kwĩnyihia gwake nĩkuo gwatũmire atuĩke president wa kana wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩũria nĩ gĩkĩ deputy president mũrata wakwa rĩ na nĩ mũrutwo wa Moi rĩ hihi harĩ kaũndũ athomire na ndeto cia Moi cia ndeto cia kwĩnyihia atĩ ũhe gĩtĩo mũnene waku icio nĩ ciũria abataire gũkorwo etĩka mũcemanio rĩo iki ũria atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũrutwo mũnene mũno wa Moi rĩ hihi nĩ ndĩreka ũrĩa Moi ekire nĩgetha akaingĩra gĩtĩ-inĩ na nja nĩ hũthũ aca. Haya Ndindi inyuĩ nĩ mũkoretwo na mĩrũgamo mĩrũrũ ya gĩsiasa gwakĩrwo nĩ rĩtete nguo kũrĩa Jubilee na nĩkĩo hingo gĩcire mũragĩtwo mũcemanio na kũrakĩhorerio kidogo nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa mũthee Moi ndaigua kanini akiuga atĩ maũndũ nĩ megũcenjia ndiũĩ kana nĩ inyuĩ mũgũcenjia kana nĩo megũcenjia. Wa mbere nĩ ndamaka mũno nĩ gũthikĩrĩria my brother kanini kega kĩaria nĩ tondũ nĩ ambĩrĩirie wega no kakĩogomorete kũgomora na ndaigua ũguo nĩ tondũ rĩrĩa tuma breki tondũ athuri aya nĩ athuri ama nĩ maiguire akiuga we nĩ endete kĩama kĩa ODM mũno tondũ nĩ kũrĩ mĩbango kwĩ Jubilee na angĩheo kanya angĩenda kũingĩra kĩama kĩa mũthemba ũcio na ndaigua ũguo au ndanauga ũguo aca hau ndanauga ũguo hau no mwaka gacũrĩ gĩtũmi ndaigua ũguo nĩ rĩrĩ withdraw kau tondũ ndekugĩte athuri othe nĩ maigua akiuga nĩ endete kĩama kĩa ODM no we nĩ waigua akiuga nĩ endete kĩama kĩa ODM na gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ kĩrĩkũ ambĩrĩirie na kuga twacemania mũthenya wa Friday rĩu andũ nĩ makwanjia gũikara raini baji ya Moi yatũraga haha koguo baji ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta o ũrĩa koretwo ngoro-inĩ citũ ikorwo haha na gĩtũmi kĩrĩa ndona contradiction mũndũ ũrathiĩ na gũkũ akahũra ngura ya gathi na gũkũ mũndũ ũrĩa wauga mĩario ĩyo nowe ũrĩ haha mũnini wa mũtongoria ũcio wa bũrũri arĩkĩrĩria na kuga maũndũ moru make na wa kerĩ atĩ we mwene aikarĩte haha handũ ha gũthaitĩra kĩama gitũ kĩa Jubilee ũrĩa kĩngĩikara wega andũ manyitanĩte moko love peace and unity ĩrĩa yahunjagio nĩ mũgathe Moi we arauga ĩno nyũmba tondũ nĩ ta haraganu nĩ haragane tondũ we he kĩama kĩrĩa endete no ngwendaga kuga atĩa point yakwa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kanini nĩ heanire example
ya uria Moi ahuragwo ruhi akaiga ruru rungi na njira ya gutindikwo na matharau no we akomereria matharau macio na that kind of humility ya mundu gwikwo maundu moru no ageka mega mukenya wothe uratwirira mugikuyu ndigwiciria he mundu angiheana muteti thiini wa Kenya mundu umagiriria tuthiete BBI kuraunch akomereria maundu ukona biu mundu ni ngacibo araruta ite maithori ta muthuri ucio acoka kugweta wetagwo William Ruto no ni ngwenda kwira kanini hingo ciothe ukienda kwaria maundu mothe moteti to nginya uingiragie ritwa ria mundu uyu kana uyu ungi endia Raila waku ria wendete na ithuĩ tukendia na ithuĩ tukendia kiama gitu kia Jubilee Ndiri ni urora njira no riu ni wega riri gacuri tukaheo kanya ithuĩ turi andu a Jubilee tukendia Jubilee itu na maendeleo maitu haria yathi uru ya tebeba tukauga ni twatebeba na kwambia gucemania muthenya wa Friday ni ikinya riega muno ria kuiga maundu macio kiuria kiu wa njuria tondu Wainaina ni atwira haha ari chairman wa KANU Moi ni amuhuragira thimu ukaturia ranji na njira nguhi ni amaigaga hakuhi na tungitinda tukiria maundu mahana atia gacuri maundu make haru mathina muno makiria na ti gwitugiria mundu uri ungimamenya muno ni mundu uri muthure kuu Ndindi Nyoro no ungiona hihi ugibanga maundu make haru Ndindi Nyoro ndariho kana ugibanga maundu ma Murang'a andu a Murang'a matiriho no nginya haria gatithio na nikio ndirauga uguo mugathe Uhuru wa Kenyatta aronire ni wega atuhe kana tucemanie ona alikuwa no gucemania kunywa cai tugeithanie tukenanire no ikinya riega tondu bururi uyu ni urabatara tunyitane moko gacuri na muno makiria Jubilee Party ari kiama kiria kiratongoria thirikari twagiru ni gukorwo tukionania uhoro wa unity ciama iria ingi karumire na ningi tungithie na mbere na gucambaratika tugucoka twama-ini turia twa kabira eno kabira iria ingi na twama tu no tuturehaga haro iria andu aitu muno makiria nio macokaga gukorwo mari victims ahari icio cia gikabira na to no wagwetha kanini reke ndimucokerie na seconds that igera njuka heto turi athuri na tugiuka kiririmbi tukaga kwaria ndeto cia mana nukuririkana nginya riria ingi twari haha Ndindi na Mheshimiwa Ndigathii ni hari maundu maingi muno maririo na ngikira tondu nie nyendaga kwaria ndeto cia ma kiririmbi ni ndeto cia kwaria uhoro wa ma koguo ri ni uti handu njugire ati ni nyendete ndeto cia Raila ni nyendete uhoro njugire ati ni admire no horere njugire ni admire uria kiama kia ODM gikaga maundu mao na ndacoka ndauga ona ni admire uria KANU ikaga maundu mayo na no nyende ona ithue ourselves ona ithue tukofie maundu maria mega makorwo magika tukaheaga mutongoria wa kiama gitio tondu uguo niguo twagite kiama giki Koigi ndacoka hariwe tondu warire ndathikiriria tongoria othe makiuga uhoro wa kuhorera uteti riu ni uhorerete kidogo na ndaigua ta wina murugamo wina utiganu na kiuria kiuge kururetio ni irungu wa high-tech ati ni maundu mariku mutongoria wa bururi angikomba kuma kwi utongoria wa mzee Daniel Arap Moi njuge na njira nguhi ati ni makuri na mwaki wa siasa uronekana tari kuhaica urahaica no ningi kuri araturia tuthie tugakombe mai ma kuhoria mwaki uyu kuu nikuo kwari kuru makiria kahinde ya KANU gwakoragwo gwi kuhiu muno ndio hihi inyuĩ no mwage kuririkana tondu mwakire anini no gwakoragwo bara ta ruguru rwi haha bara iria irwitwo ni turwite nginya bara imwe ya 87 2008 and 7 na irwagwo ruguru rwi haha na ciarũithagio ni KANU na Moi na koguo ri ni ndietikitie ati kuri kindu ati tungirora na thutha kwi Moi ati twahota kuona maundu mamwe mangituteithia gusolve problems cia bururi tondu Moi ena arutwo aingi muno na in fact una gwiciria prophecy yake ati KANU ni yahota gwathana miaka igana could very well be correct tondu ena andu aingi muno thirikari matiitaga KANU no ni KANU kana tiguo Wainaina ndothe ni KANU Riu nie mwenyewe ngauga ati maundu maya no ukorwo turariganirwo ni undu wa revision iria yekirwo syllabus gugatuikaga history iria yathomithagio tene tiyo ithomithagio kana geography iria itigati andu makarutagwo ka history kanini ka geography kanini thiini wa subject na nyamu iyo andu magakuraga matari na history njega na andu matari na history njega ona ringi mahanaga takora uria mathina moneka kuria weru-ini acokagiriria andu a Israeli amacokie Misiri
ona nĩ mutha warega akauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgwĩkĩka. Naguo rĩu haha ndĩraigua andũ marenda kuga kaĩ tũngĩcoka Misiri na kũndũ kũu nĩkuo twarĩaga marenge na indo iria ingĩ. Rĩu mamenyage kũrĩa kũu mũndũ wothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga atĩ kwarĩ kũru makĩria, na rĩrĩa Moi atigĩire thirikari ũũ wonaga andũ makĩmũikĩria tũtaka kana kuonania marakara make nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yake yabĩrĩte. Koigi, reke ngũrie kĩũria ũrorio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Kĩmondo ati ask Mheshimiwa Koigi whether he ever forgave Mzee Moi for all the wrongs he did to him. Kiuria kiu worio o takio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnyinya wa Moi ati tũrie Honorable Koigi kana nĩoheire Honorable Daniel Moi tondũ ũngĩhaka mũthamaki ndoro no nginya ũrutwo handabu. Rĩu kiuria kĩrĩa ndĩrona generally ũkĩũrio nĩ tondũ rĩu nĩ akĩhurũkĩte maũndũ marĩa wekirwo kana mwekirwo arĩa mwarĩ mwena ũrĩa warĩ hihi nĩ wĩna ngoro ya kũmuohera nĩgetha akĩhurũke ũhoro? Niĩ ona ndikoragwo ndegete kuohera Moi, no mũndũ ta rĩu mũndũ angĩoya mbũri yaku rĩ ũcoke ũthiĩ ũkĩmĩetha ũmĩkore nĩ Wainaina wĩnayo rĩ, Wainaina ahota kwenda ũmuohere, no ndũngĩmuohera oro ũguo. Ũngĩamba kũmũria nĩ wahera, akiuga ukiuga nĩ ndagĩkuohera, no ningĩ rĩ ona tondũ twakinyania hau rĩ, mbũri yakwa nĩ wagĩcokia kana ũrenda kuoherwo. Angĩkorwo atacoketie mbũri mũndũ ũgwĩtwo Gacuri kweri no mũtuĩke nĩ muohanĩra, nĩ hinya mũno. Niĩ nĩ njikarĩte thĩ na Moi na tũgaciracira wa kuohanĩra, ngamwĩra kũringana na judgment yakwa ona itarĩ thirikari-inĩ nĩ atĩ wathani wa thutha wa Moi ũkoretwo wĩ mwega gũkĩra wa hĩndĩ ya Moi. Na tondũ ta rĩu for instance tuge station ta ĩno ĩho nĩ tũĩ gũtirĩ andũ me ithamĩrio atĩ mohetwo, tũtiraigua assassinations icio nyingĩ cia opponents nĩ ũndũ wa ngarari na kĩ na ngetĩkia atĩ ndathiĩ kwĩ Moi ngĩkĩmũria kana ndamũririe tondũ ũtiganu rĩu nĩ ũronekana wa wathani wanyu na wathani wa rita rĩrĩ no wĩtĩkĩre kũhoya mũhera kũrĩ wĩhoere mũhera we mwenyewe na ũhoere Kenyatta ũrĩa warĩ mbere yaku na mwarĩ nake thirikari-inĩ ĩmwe, nake ũmũhoere mũhera ta ũcio nĩgetha bũrũri ũyũ ũmenye atĩ kũrĩa tumĩte tikuo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema nakuo mũno, tondũ kũrĩa tũrorete nĩ kwegega gũkĩra kũu tumĩte. Akiuga atĩa? Agĩkira ki, na ta rĩu rĩ o ũguo akirire kiri ũguo nĩ kuonania ndaretĩkania nani, ndarona harĩ mahĩtia twĩkĩte mangĩtũma abatare kũhoya mũhera. Ndũkuona harĩ thĩna gũkuo ũhoro ũcio na ngoro ya Koigi? Reke ngwĩre Gacuri, niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa detention ĩrĩa ndatwarĩtwo nĩ Moi mĩaka hakuhĩ 7 na ĩna ngatwarwo nĩ Kenyatta, ndirĩ ndetĩkĩra ona kũhiũhĩte ũrĩa kwakoragwo kũhiũhĩte mũrigo wa kũhingĩrwo ũkorwo atĩ nĩ ndĩraũkua. Ndathiaga ndahingĩrwo ndagarũraga maica makwa na meciria makwa, rĩu ngariganĩrwo nĩ na kũrĩa nja ũrĩa gũkoragwo, ngaikara ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara njera, no ngĩaga kwĩruta ũguo ndũngiuma kuo. Na njĩkaga ũguo tondũ nĩ ndakorire mũndũ ũgwĩtwo Oneko rĩmwe ngĩingĩra rita rĩakwa rĩa mbere, akĩnjĩra mwanake reke ngwĩre kũndũ gũkũ tiga kũhũranaga na thingo ici ũrona haha, thingo ici ticio ikũrehete haha, wĩige nĩgetha ũkahota kũrũa mbara na arĩa makũrehire kũndũ kũrĩkũ. Akĩnjĩra rũhuho rũngĩgoka na ũkorwo wĩ werũ-inĩ ũrĩa wonaga kamũtĩ kanini gakomaga gakomerera nginya gakahutia thĩ, nawe nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwĩiga. Rĩrĩa guoka kĩhuhũkanio ĩtĩkagĩra gũkoma nginya ũkahutia thĩ, wahutia thĩ rũhuho rwehera rĩ ũgokĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũrĩa niĩ ngiuga rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ nĩ akue mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo, actually mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoywo mũhera nĩ niĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ mũhũre
ti Moi muhure Moi ti muhure ni mundu no ni ahurite na akahura andu angi aingi na andu acio othe ri ni mangirakenire muno korwo Moi ni aretikirire kumahoya muhera atekwaria ruga ya kuga atiri angorwo he mundu itiirie ri ni damu ni ajohere tondu riria mundu ekuga angorwo ri arauga andu acio ndi ingituika hitiirie ri ndiramona koguo na hindi yo ndathiete kumuona ri ndangietikirire kuga mheshimiwa ni ndetikira ati hindi itu na rimwe ni njui kuri andu oragia tondu mwanake ukaga haha ni muhoreri muno ri kweli nowe twahingagira akerwo nowe mwahingagira akauga gwiciria hari mahitia twekaga no arari too proud gwitikira ati no ahoe muhera andu matakinyite hau akoretwo ari koguo akue mutharaba wake na ni ngue mutharaba wake tukonanira kuri iguru niugathii mathiko ma mzee Moi ndioi tondu ndigititwo mathiko matagitanagirwo nimetanagirwo ndanagitwo ni njitagwo na nukora no nimetanagirwo tondu wahota guthii wage giti ungithi wage giti ndatinda ndugamite kuu na ni ura riria ndahurirwo giti ndiragikwirira muranjitira niki kainyu mathiko-ini makwa ni agoka we ka niki wakuga uguo niki no ona moya atiriri muthuuri wa Subukia ati no atendage mathiko ma everybody umia uria ndiauga ni atiri kwaria ma gacuri ndwagirirwo ni guthie kwi expose handu-ini ati uwi wega ogoro ni mathiko ta macio ni thiete mathiko maigana ona na ngaga gitenie mwenyewe ona riria ndathiete Murang'a mathiko ni nguririkana ni ndagora gacuri turie kaigite no gauga atiriri kiohere Moi ndauga ati ndemu ni atia gungi mundu uria wagirirwo ni kuhera Moi githiti ngai tondu ni aregire kunjuhera twi hau tuikaranitie ri riu tondu nie ni anyimire mweke ucio ri mweke ucio no awutwarire kwi ngai amuohera ni uguo ni ndiregete na nie ndire na ruo nake na kuria arathie ni njui hihi no kuo tugagikorwo tugithikana kana athie thi yakwa nake athie thi yake koguo ri kindu kiria itari na itangitikira ngorwo ndi nakio ni ruo mheshimiwa wa inene ndenda tuthire nderetie no na ndenda ukuhe seconds ta 30 uguo utwire kaundu kamwe kana twiri hihi tugitiri handeretie no egie mwathe Daniel Arap Moi president wa tene wa Kenya wa mbere ni andu ria nyonire andu anu aigo muthi mathire andu 50 ira marari 24 no korucio magathie 100 he undu umwe tondu ndari ho tukiuma State House muthenya uria Kibaki ahotire na twathie nyimbo iria ciainagwo ati yote yawezekana bila Moi ona Moi agikirio ndo na tukiuma kuu ithu angiona toimire tukiriraga maithori ni tondu andu aria mamaikagia mahiga mauri ni ciana ona magirwo ni kuhe muthuri uyu gitio ona gukorwo tue muthuri riu ni guonaga ona andu acio no ngoro tio guonaga maitho-ini aria maikagia ndoro ri ni guonaga a Kenyans o ta acio riu ni megukaga na amwe ru nginya makarira ni tondu wa muthuri uyu guthie riu undu ucio umwe wa nduta atiriri maruo maria andu mari namo ona diu twariraga na kumakira Moi niki na ari mundu strong ane ahotire guthie na mbere riu ithu andu aria turi akanu na in particular chairman witu Gideon to ni murio wa Moi ithu turi andu akanu twenda kumumiriria tumwire atiriri actually hindi Moi athiaga ri andu a Kenya ona ni mamwehereire no riu athie andu a Kenya menake koguo we watigwo moko-ini ma andu a Kenya koguo ni ithuĩ riu kuma haha guthie na mbere twake kiama gitu tona kiama giki kia Jubilee na ona kio ri ona ngiguo ria mundu gwitwo mheshimiwa murata wakwa no yungi maroiga ri ni kuonanitie ori ni kiama kina thina ni kana kiama gitari ho gitire ho ogoro kiho ni wega mwoke kiama giki ki structure na gitari bara ai kiama kiria kiarehire wiathie tuthie na mbere Koigi nake aroiga ona Kenyatta we mwenyewe ri oigire atiriri ira kwari na maundu maritu muno ma kurekanira
oigire rekei turekanire na tutikariganirwo na riu kwanza gwiciria ati murigo uri umwe twi naguo ni meciria ma Koigi mauti ma guthie na mbere gacuri witu hau hatire no horo wa rucio hatire no horo wa riu ni mundu bita ona ngigwa ndari bita already ni bita twaigua na ndaiga ndekota kurekana muthuri ucio no undu uria wa bata muno riu ri tigikuo gia Kenyatta tigikuo kia Moi thina witu tuguthie na mbere atia tuguthie na mbere atia na riu kana ni undu ucio kumana na Jubilee magoro me undu mabangite mwega wa tungiona kana thiu uria tuthondekete wa KANU uria tukureka Kenya zimone uguo niguo andu a Kenya magirirwo ni gukorwo makirora mundu angiuria atiriri mheshimiwa Wainaina Gideon Moi chairman wa kiama kia KANU andu mangiuga atiriri ritwa Moi ni riro riria muheaga mahinya riu koguo tondu mzee Moi ndariho riu koguo riu no muhaka riu ebange we mwenyewe kiumbe ate kwigitania na ritwa ria mzee Moi gutire handu arerwo ona riu atire handu turoiga ati Moi niwe kumuhe hinya guthie na mbere no ithuĩ turi andu a KANU twina strategy itu twina mubango witu ithuĩ uria kiama gitu giguthie na mbere mubango-ini wa itu uria tubangite na tiguo turakiriria haha no riu chairman witu niwe munene wa kiama umuthi gia KANU na twinake ithuĩ turi andu a KANU na wira witu ni kumwikira hinya niguo ahote guthie na mbere atiriri ndenda gukuhe 30 seconds tondu ndaa kodena riu raiga ni thaa 4 na ndagika 1 na njagirwo no korwo nyumite by now Gacoririe nawe seconds 30 Gacori kire ngiuga gitio kiria kinene muno tungika especially kuri Kenya iria yari united hindi iyo ni turi atongoria twike kindu gitagwo na githweri kuajibika kuigiririka riria ndoka tabarira teno maundu maria ndirauga ni maria itanatigana thutha maria mothe ndinamo na maria nduire nguaga ni mo ndireiturura ndoka hangagwa ndi member wa Jubilee na agakorwo Jubilee ndiramenya ni thirikari na ni structures na egitongoria of course ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na maundu macio ndirauga Gacori ndina relationship ya maundu maria mekwo bururi-ini thaa ici tondu ni turona karuti karia turathiete hau kabere ti karuti ati karakenia andu aria matuthurire muno no nyende kwihoya atongoria itu mugathe Uhuru wa Kenyatta ne ta my father tafadhali geria yuria mugwika mwena murataguo ugwitwo Ruto oguo mwanyitanire mwena uri ungi tunyitithanie Kenya ngima utakuonania ta hihi kuri andu maratigwo kuria nja tondu ni ngwenda gukura Gacori Kenya nyitanite ithuothe na gutari na ngui Kenya no yachivu maundu maingi muno ma uthii wa na mbere na muno makiria kweherio kia uria twinaguo bururi-ini wa Kenya tondu mwico wa uhoro wothe gutire bururi wa nakura utanyitanite no tari na thayu ni wega hingo ciothe kuohera na nino thaithe mheshimiwa Koigi ona gikorwo ni ahitirio maundu mahuana atia ni wega rimwe kuohera ona uko ndakariganirwo ni wega kuohera nigetha uhoro ucio mutherere ngoro na ikare wega wa keri ni mheshimiwa Ndindi na ni moving to the future reke tutige gukoragwo tukiaria maundu personal na kuigirira mundu igenyo ndeto itariho twanagia na nginya kibindi kingi ukaigwa mundu ni arakuthie gukurehe maundu personal na ti wega tondu tukaga handu nitumire na ni wega tondu ni wega ngirie that secondly moving into the future ni wega tuthome maundu maria mega muno Moi atuthomithirie namo na attribute ciho nyingi muno cia maundu maingi muno maria mega ekire ni wega tuthome na maundu macio na hihi haria haikorwo hai na challenge hana haria ni wega na yo tuthome na challenge iyo nigetha tutikanagie mathina ta macio but moving into the future Kenya ni gukorwo iri kundu kwegega tondu kiama kia Jubilee ni gikurugama ta kiama kimwe na umuthi deputy president nekire kindu kiega muno mathi mucemanio uria mathire mauma kanitha aya matinaria tondu nio mathiaga guthukia siasa na makarehe siasa umuthi no wiki waririe nauga murugamo wa kiama and I think ona kerigu mbere ni arambiria guthoma uria tubataire gukorwo tugithii na mbere Koigi higa direct gwenda kuga atiriri ati uhoro uyu wa kuhoyo muherari tu wa Koigi ari wiki kuri na andu aingi muno bururi-ini uyu magerirwo ngero tukihuranira second liberation na no mende kuhoyo muhera turirikane ona mbere itu kuri andu metagwo mau nao maruire bara na matiahoirwo muhera tutingiuga ati riu turiganirwo ni andu ngero ici ciikitwo ni undu wa thayu o riria njui ati thayu ngioneka makiria riria turatia andu aria monete ruo nigetha tugacoka guikara wega handu ha kumoria mathie kuri aria magerire ngero
ati matuikage onio marahoyo muhera aria taru ogro ne Ngeretha ikahoyagwo muhera ni undu wa kuraga mau undu tocio ndungihota kuruta wira njoke njuge atiriri hari bata wa gukoragwo na debate teno turakorwo ikonie munene witagwo Moi tondu kuri andu mangiciria turoka haha guthoga no uria njui ni ati andu merutaga makiria kuma kuri atongoria iria atongoria metikirite kuheana rugano rwao matekuhithirira nigetha andu aria maramathoma makamenya uria kiria mangiruta thiini wa maisha mao na niki magirirwo ni gwithema thiini wa autobiography acuri tukirika he mundu etagwo Sam Munia ni muhuri wa bica anjira ati ni wega guikaraga history kieragwo uria yari iteguthogwo nigetha andu magathere na acuri gwenda kuga ati gwenda kuga kaundu ka mwico tu kamwe kanini tu nona nginya karo mathiko ma Moi ma kuria Kabarak ndionete mundu ungi ma thu citu cia Kanu cikaja kuga ati mathiko ni private mathiko ni public ona ni tuthinjite twina irio nyingi muno andu mararehe ng'ombe na mburi every day oria kwariagwo kuria mundu ona tari ona mundu wa itura riu ndari na gwa kuria oke kuria mathiko ni ma muingi na maundu mothe mekuo na koguo gutikage mundu kuwa mathiko ma ni private mundu oiga ni private ni thu itu ya kiama na thu ya muthe asante riu ni mwakigo megwitwa Kanu ni twagirirwo ni twitheme muno nao tutikae ona ciama ici ingi ciagia wathe na iharagane tutikaharagane cierekeirio gwikana haya riu ri ndimucokerie ngatho muno no akigwa George Wainaina niwe chairman wa Kanu kuria Kiambu na ni trustee wa kiama gia Kanu kuria office ya national ni akiuga aria maruga mathiko ni magwitanirwo andu othe ni etire nginya na Koigi kuga ndetirwo ni akirwo ni agitirwo ro haha riu ri tugakorwo ku muthenya wa Jumaine kuria Nyayo na tugakorwo muthenya wa Jumatano kuria Kabarak ceceni ya Inoro TV ceceni ya Citizen TV tugakorwo tugikurehera maundu ma mothe imwe kwa imwe koguo oko ndukahota guthie Nyayo oko ndukahota guthie Kabarak ugakorwo twi hamwe tugakorwo twi nawe haha kwa haha yani tugaga back to back tugakorwo tugikurehera tabarira na maundu maria magakorwo magithii na mbere imwe kwa imwe koguo wari mu ni guthie ri tuhoka ni tugaguthiira na tukwirore gwakorwo gugithii na mbere tucemanie muthenya wa Kiumia in the meantime mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime very well